Kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ AK ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ makoretwo makĩheana mathomo kũrĩ ateng'eri kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, mathomo megemainie na gwĩthemana na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Mũteng'eri wa tene wa marathon Catherine Ndereba marĩ na anyiti itemi angĩ matarĩte ateng'eri aya kũgeria njĩra ciothe cia gwĩthemana na ngũĩ na ngero iria makoretwo makĩhĩtũkĩra. Nĩtuonete nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene mũno wa athaki gũkorwo magĩte mĩoyo yao kumanagia na kĩrĩa makoretwo mahotete gũcokanĩrĩria, na ũgakora rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kwaga kũiguithanĩria. Tũndiraga na ciana nyinyi rĩu to ndaramenya thĩna ũrokĩra harĩ nĩ akũnyitwo, wakorwo nĩ mũirĩtu akanyitwo nĩ mũndũ mũkũrũ kũrĩ we, agĩtwarithio ũguo nĩ ũndũ wa mbia ciake akahenererio, angĩoneka ta aratuĩka difficult na mbia rĩ nĩ agũkua nĩgetha atige mbia. Tunawafunza hawa tuimalize, wakati mtu amekimbia apate pesa yake atumie vizuri, na wote tunawaongelesha wote, vijana na wasichana. Makiaria marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu maugĩte ateng'eri aya monaga mbeca ciao na thithino na wĩra mũritũ, na ũguo nĩ kĩeha kuona amwe ao makiũragwo ona kana kũnyamario na gũtunywo ũtonga wao nĩ tũrĩa nĩme. Wega mũndũ kũgĩa na a confident, mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwĩra kaũndũ gaku, kana mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ kũria ũtari kuma kũrĩ we, na mũndũ ũrĩa ũramenya atĩ mũndũ ũyũ na angĩhe mataro ndangĩhe mataro ma gũtũma nyume njĩra-inĩ ya ũhoro ũrĩa mwega. Gĩthomo kĩa bata mũno, na no njũrio na ko kĩahotekeka gĩthomithanio mũno tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno, so stress ciĩkuo, watukania cia mahenya, watukania cia kwaga mbia, ugakora stress ni nyingi muno especially kuri ateng'eri. Imesaidia sana, ngiso upate hiyo changamoto lazima uongee, uambie marafiki zako, so that is uambie coach, so usichukue hatua ukiwa peke yako, lazima ueleze coach, uambie rafiki yako. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. What we call emotion